Thabari ya mutongoria wa kiama kia ODM iria yambiriirie gwake mucii mathaa-ini ma kiroko. Tunaongea na Wakenya, si watu wafuasi wa Raila Odinga peke yake. Wale hata wapinzani wetu ni Wakenya. Na mimi tuko tayari, mimi pamoja na familia yangu yote tuko tayari kuwakilisha. Thutha-ini ucio imwe kwa imwe na bamiri yake matuma Thabari marorete kibaro-ini gia Kasarani. Barabara-ini ya Thika ikuiyuritwo mubatikano wa andu o undu umwe na ngari cierekeire kibaro-ini gia Kasarani. Kibaro-ini makiri ma andu mekwarite raini makiingira umwe thutha wa uria ungi magitanya kunyotora nyota ya kwaririo ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na mambiririe kuingira kibaro-ini giki thaa 10 cia kiroko. Endia maindo itiganite mebanga cingiriro-ini iri na rangi wa icungwa ari ruri rwa kuonania wibokeku wao kuri kiama kia ODM na bata wa mambura maya kurio. Uguoku uria ndinaguo na wa kumenya ni ati former prime minister abaneirie na Moi akiona maundu uria raia yaigitwo muikarire muru wa uthamaki wa mundu umwe uterwo nikio gitumite ngorwo ngimunyita guoko tondu ni aroneka nekuruta bururi uyu handu haraihu. Thiini na nja wa kibaro angi mekwigumbite na nguo cia mwanya na kuri aria twaraneirie nao mugite mekwirigagirira gukenia mugeni wao wa gitio. Gatagati-ini kare maguciriirie maitho ma aingi ni mundurume uyu uria ugwikirite nguo cia cuma uria atumire andu mokiririe iti makimukenerera. Mambura-ini maya aini matiganite matinatigwo na thutha magicanjamura muingi uria ugwikinyitie na nyimbo cia kugoca mataro ona cia gucanjamura ngoro. Maobitha ma borithi matigirira ugiteri ni mugacirithia na miena yothe kuma aria mekurangagira na maguru angi na mbarathi ona andu kiumbe aria mekwirutĩire kubanga muingi. Na gaturuko bururire mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aniriire itanya ria gukaburanira giturwa gia president mwaka wa 2022 riume ibinda ria nyimbo ugukenerera oro undu umwe na gucanjamuka. Makiri ma andu aria mekinyitie kibaro-ini giki mainukite na mwirigiriro ati ni mekubingirio maundu maria mereirwo ni atongoria mao guku nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiboka a Kenya ni makamuikiria kura kithurano kia mwaka wa 2022 iria gitanya gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya. Ngiribotera Inooro TV de kibaro-ini gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.